Ugwati ndagicanjama mwena wa Wangunyu Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu, aikari makimenereria uhuthiri muru wa kiharo giki, makiuga gibatie kuhuthirwo kiri handu ha mbeu njithi gukuria taranda ciao ta mithako ya mibira. Community irenda huru ino coke mwena wa community na ucio niguo thina witu. Maiyuritwo ni matukuya maingi, aikari aya moigite kiharo giki kiria kiagirire kuguna mbeu njithi kuma mwena ucio kirahuthirwo ta handu ha kuramata andu aria mari mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kurebia na unyui wa njohi rungu rwa murugamiriri wa atumia kaunti-ini iyo Gathoni wa Mucomba, undu uria moigite ni mugaru na watho. Hatutaki pombe! No ona kuri uguo aria magunikite na mubango ucio ni mauteteire, makiuga ni ucenjetie miturire yao na njira nene, kuria morite ikari aya kumahe kanya ga gucokereria maisha mao ma hau kabere handu ha gukirira mubango uyu. Na niĩ ndire ndona guku guthukitio gukorwo gwi kwega biũ, ndire ndona mena bunjo, ona nĩ ndarigwo nĩkĩ kĩũru. Na niĩ ndingĩkena, reke ngwĩre ndingĩkena Gathoni agĩthũkĩrio tondũ nĩwe ũheaga mũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ. Hatutaki pombe!